Bamĩrĩ ya David Nduati ĩkinyire mocarĩ-inĩ ya General Kago Thika gweterera maumĩrĩra ma ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mĩĩrĩ. Maumĩrĩra marĩa monanĩtie atĩ Nduati ahũrirwo rithathi mũgongo ĩgĩtua mbaru na gũtũrĩkia mahũri make na ĩkiumĩrĩra mwena wa mbere ũndũ ũrĩa watũmire aure thakame nyingĩ na agĩkua. Nĩ kũrathwo arathirwo nĩ rithathi yamũragire na rithathi ĩyo rĩ ĩratuĩka kana yuma arathirwo kuma na thutha ta mita 20 15 kuma 15 20 hau ũguo. Ũguo arathirwo na thutha ĩkĩhutia mahũri ĩgĩkiumĩra na gũkũ mbere. Ũguo rĩ tondũ tuma ho tũrĩ andũ ta atatũ a bamĩrĩ nĩ kwa confirm wega na nĩ twaiganĩra na postmortem. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũikĩtio ngono agĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ. Bamĩrĩ ya Nduati ĩkiuga ndĩrĩ na ũhoti wa gũthitanga ekũĩrwo, ĩndĩ ĩkehoka kĩhoto nĩ gĩgũthingatwo. Ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũmathitanga tondũ rĩrĩ tũkũmathitanga tũkũmathitanga atĩa na nĩ maramenya biũ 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 mũndũ ũrĩa wekire gĩko kĩu nũ. Koguo thirikari nĩyo ithuĩ twĩ mwĩhoko witũ matwarĩrĩrie na matũcirĩrĩre na matũtwarithĩrie na mbere. Ona ma MCA amwe mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kiambu marenda kĩhoto kĩa Nduati gĩkinyanĩrio magĩtetia ambunge arĩa macũngĩrĩirie ngahĩha icio. Na watho ũrũmĩrĩrwo kuma nĩkĩ gĩatũmire mũcemanio wĩna DCC, mũcemanio wĩna ACC, mũcemanio wĩna ma MP ũraikio mahiga nĩkĩ? No wambirie gũikia mahiga? Gũkorwo mũndũ mũthure nĩ ekũhũrana na maendeleo marĩa megũkorwo makiuma national government na ti kuga eh, county nĩ ĩkanĩtio gwaka thoko no nĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũtengete budget ya gwaka thoko. Na nĩ tũroria Inspector General oe oe mweke ũyũ kuhakikisha mũndũ ũcio thĩinĩ. Kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ, Nduati ahũrirwo rithathi na thutha kuonania atĩ kwarĩ na ũhotekeku nĩ kweherera eheragĩra gĩcanjama kĩu, bamĩrĩ ĩkĩenda ũthuthuria mbaranginyo wambĩkwo na kĩhoto gĩthingatwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.